Ũnyitanĩri wa bengi ya Stanbic na thirikari ya kaunti ya Laikipia ũtanyĩtwo kwarahũra na gũkũria mawĩra matiganĩte makĩria kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩgacĩrithĩtio nĩ kambuni ya Microsoft na Africa Center for Women in ICT. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno Charles Mudiwa na gavana wa Laikipia Ndĩritũ Mũrĩithi, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria ahũri biacara nini kũhũra njeki mawĩra mao makĩria ihinda rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani, makiuga bengi ĩno ĩgũkorwo ĩkĩheana ngombo na gĩcunjĩ gĩa thĩ kũringana na mũtaratara ũrĩa ũiguanĩirwo. Where we've partnered with a number of partners who will be able to provide grant funding to allow them to start their businesses and to grow them. Then also funding from a point of view of providing normal working capital which will allow them to also be able to work. Ukibatara mbeca cia kuongerera biashara yaku tugugukuria uri mutumia tondu hena products cirarora women tuguguria cooperative yaku. Maugĩte ngombo ici nĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte na ũguo ikundi ona kana andũ kĩũmbe nĩ mekũhota gũteithĩrĩrio kwarahũra mawĩra mao na ũguo kũhinyĩrĩria ahũri biacara kuoya ngombo icio. Tũrarehe digital training, kũratuĩka COVID nĩ tũthomithĩtie gĩthomo kĩnene mũno, maica marĩa tũrorete no mũhaka andũ makorwo makĩmenya ũrĩa makũhota gũ-survive and twĩtĩkĩtie digital skills nĩ igũteithia youth. Bengi ĩno ya Stanbic ĩmũrĩkĩte kaunti ya Laikipia kuona nĩ yonanĩtie wĩrutĩri wayo harĩ kũnyita mbaru na kũhũra njeki onjoria nini arĩa mareyũkĩrĩria oro hamwe na athundũri a indo itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.